Aya, good. Thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro TV ine tafarira Inoro rucine. Yambagia thinacara na mohoro tukamuramura magatheti twacoka twoka ithaa ria keri haria tugwitagira mugeni kurigana uria turona maundu maregari ura bururi-ini. Ageni ani ithuĩ tumetaga na mageka gitio magetikira guka na matiukaga oro uguo mokaga kurio ciuria iria we mwiroreri niwe ucitumaga na SMS 2248 gwiraga mwiroreri ni kiuria giakwa kwi mugeni gikoragwo gikimwe tu o gia kumugeithia icio ngi ciothe ni inywe mutumaga tariu andu a Kiambu ni tumwirire twina governor wanyu James Karanja wa Nyoro na ni arikitie gukinya studio na ndona ciuria na mawoni ni nyingi muno kwa SMS 22488 na gitio itikira tutwarane rugendo ruru twi hamwe. Governor Dr. James Karanja Nyoro geithika na karibu sana Inoro TV. Nikwega muno na ni ngatho muno. Thengio. Nikujitoro gutwika ni utumire yukirete ni muno. No ni ngatho. Ni ngatho muno. We ni manyerete gukira. Ukaheane motungata. Niguo. Kiambu wa mitiga hana. Kiambu ni njega. Kiambu ni njega. Riu gutiri na maundu maingi muno tondu COVID ni iratutengeretie muno. Turakinyite numbers cia hakuhi 220 uria Tigoni. Nginya tukatiga kuoya andu. Tukambia kumatwara thika na kuria kungi no riu ira turari na arwaru 64 peke yao riu tungithi uguo ngiumia giki gigithira gwikinya Sunday tuhota gukorwo tutari na arwaru riu turera andu memenyerere tondu iyo irari ditine congratulate kwagirite tugacokeria Ngai ngatho. Thengio na ni gucokeria ngatho tondu nyora message cioka haha cia uria mwathondekire thibitari ya Tigoni itha iteire andu to wa Kiambu tu nginya andu kuma nja wa Kiambu nyonaga ngirwo haha na nyoro wa tondu ona andu amwe ale makoragwo makiuma ruguru magiuka makinya ari arari mahura thibitari Kiambu Kenyatta na kuria kungi meru ni Kuyuru meragwo he thibitari etagwo thibitari ega thibitari kangi ke ha Tigoni na woka we murwaru tutiroraga ate umite ku kana wikite atia no kuoyo wayako umenye tutirehagia COVID watho wa thirikari wari ati ndungirihio kundu kuria ungirihio ni KU rifaro kana Kenyatta kana kuria Moi rifaro no thibitari ici cingi rehagio niguo kemejo ni mbeca citu turaragia na CS wa health Mutai Kagwe ngamwira ithuĩ mbeca iria tuhete cia conditional grant ni twanina na COVID koguo ni amenyo ure gutwika no andu makiri muoyo ucio niguo ndu uria wina bata. Asante sana. Riu ni ndona mugikania hau na senator waku Mheshimiwa Kimani wa Matangi uhoro wigie mahuthiro ma mbeca cia Kiambu County cia thirikari kwa tuka he mbeca citaroneka ciungumanĩtio mamilioni ma mbeca nyingĩ muno na nguciona nĩ waigua tũgĩthoma magatheti-inĩ makĩria ma milioni 500 tareke tukuhe ndagĩka igĩrĩ tũtarĩrie ũhoro ũcio governor. Ũhoro wa mathabu ma thirikari kũringana na ũrĩa mathiaga gukoragwo kwĩrĩtwo gũkwambĩrĩrio gũtarwo kuma mweri ũrĩkũ na gũkarĩka mweri ũrĩkũ. Mathabu marĩa twinamo he mathabu ndatwarite mwaka ucio rathirite mari ma Waititu maria tondu ni uramenya twaingirite mweri wa 8 2017 koguo twaingira mweri wa 8 ri twakorire o hindi mbeca ciambiriria guka koguo mwaka wa 2017 2018 ni ndatwarire thiini wa Senate na magithie through na maundu mamwe mari ho magitwarwo EACC na gugituika EACC ni kuongerera macira maria mari kuo ma governor ucio na chief officer ya mari kuo riu tugicoka report ino rutwe nayo yambiriirio kuma July 1 2018 igithie ginya June 2019 June 2019 yukirora report ino niguo yandikitwo mwaka ucio ri niguo wari peak yotongoria wa Waititu tondu ni uraririkana wega ati kwi mweri 31 mweri wa July 2019 niguo abire akirugamio ni igoti akirwo a step aside ni undu wa maundu mariku maya ni ndaingirire ndi acting governor wa rikari ada ndoka hakurira ati no kuno ndiro ndu ndahota gwika ngoririkana ginya ngari ndionaga tuguta ndatwikire governor wa Kiambu ria ndoire kirikaniro mweri 31 January 2020
koguo ripoti ino yambirire kurutirwo wira tondu ripoti kwa hingo mweri wetanda wa mugwanja ripoti yambagiriria kurutirwo wira mweri wa kenda igathi yagirwo kwerikite gwikinya mweri wa keri koguo nie ngingira ripoti ino ni yari thondeke na ni yari ndiku undu uria ugithia na mbere ni ati wona audit iyo yekwo ya mwaka ucio mundu uria wari kuo tuwe witagwo nigetha safeguard tondu thirikari ikoragwo continuous uria wekuo no cokagia ciuria iriko iria cia na hau tondu mundu oyaga liabilities na kiri asset na liabilities thina na wega wothe ri woyagira hau riu nie ndakorire auditors wa mbere nyambe njugie ati maundu maria maingi me haha maingi ni gukorwo ati gutiacokanagirio between auditors na thirikari auditors makoigana turenda iratathi riri makaga kunengerwo iratathi riu kwaga kunengerwo ni kuga either ritire ho kana hihi hakiri maundu mangi meki marahithanio no gicoka horo wa procedure report ino ri twareheirwo mweri wetano mwaka uyu tukirwo ni auditor riu report yanyu ya 1819 ni ready na ni mugetwo ni Senate twagirirwo guthie gwitwo ni Senate mweri wa kenda unfortunately CC witu wa health agikorwo na ni murwaru covid ko ndangihota gututeithia tukirequest Senate ituhe nginya mweri 13 riu no mariri gutwara report ino thiini wa Senate ri ni guthii ukorio kiuria ugacokia Senate ikoiga atiriri ni ikoria auditors me au uguo governor acokia ri niguo kana mureciria atia na kahinda kau gakoragwo gekiritwo nigetha muthie through report yothe riu ria twathire muthenya wa Jumatatu gutwara report ino twathire tukiambia no ndu wa mbere senator witu ndatikirie nginya turikie tukiambiria kugucania tugithio ndu wa keri wari wa uhoro wa impressed cia 64 million itonekete no nditwacokete tugathi tugakora vouchers na riu tukiuga atiriri vouchers icio ri auditors ri marikia no moke maciro ri twaikarire itha igima tukiaria uhoro wa voucher iriku icio tukigucania tukirigwa atiriri niki kiratuma senator witu agirie tuthie through report ino yothe tondu riria twathire issue ya gatatu nio issue ile yari na thina muingi muno tiga riu ino yari kito 553 million adu atano junior officers aria makoragwo thiini wa finance meragwo ni chief officer na governor mathie makoya impressed mundu akoya impress ya shiringi 900 woya shiringi 900 ukaheo 10% ukaheo na 90 810 ikoyo cio yonu ni acieri nogo we junior okay ando jiru trai na ndamete ta wabici ni junior riu ri ciatarwo ri ukona atiriri mundu mwe ena 57 million oire akirega usarenda uri ugena 60 million uri ugena 54 million ciothe nirewa ya 50 something million riu ri kiuria kiure no muhaka kingirokire thiini wa audit eno audit report eno haya ngoria atiriri senator witu akoria atiriri wetereire niki ginya report eno atirasi wiki niguo urathire kwa EACC toruria ni ndathomire report eno ndamirora wega ni ndonire na maundu maingi muno on criminal nature na ngithie kwa CEO wa EACC ngimwira report ya ndina otijega ina maundu maingi muno ma criminal nature ukwenda twike atia akijira atiriri ndehera report yo na marwa unyandikire marwa undehere wathie kuria senate na ithuĩ tugakorwo turorete report ria tumenye andu aria tukarumbirira ndira ukwira atiriri tondu ni harerwo haroka senator aroka kuga ati ithuĩ twaingirire mwaka omwe na mieri 8 na andu acio maiyite mbeca icio 234 million ati tutiatinirie mishara ini ta njira atiriri mundu heo ngiri 25 na mbeca iria arandayo ni 54 million iri no akorirwo ukabotinia miaka milioni imwe wa keri tutingiahotire kwira mundu ucio ati ni oire 54 million
tuta investigate either tungiagitite DCI okay investigate ria tumutware igoti-ini no ni tuo kwina DCI ungibitagwo ki witagwo auditor kuguru maundu maria mothe me haha ri including mauri ona kwina maundu mangi wa Kang'ethe moru gukira maria mukwaragiriria haha hena uhoro wa gutuika ati impress cioyagwo igathie gutongia mundu gugetwo mucemanio na kuria ndeia gwitagwo Nashu ati wa kurora uhoro wa ploti mbeca ikoyo milioni ta 3 andu makagayana na gutire mundu wa saina kana mundu weka atia ukona ati ni kwari na mucemanio na mbeca ni cioirwo no itioi kuria ciathire watara micemanio yothe ri ukona ni mamilioni na mamilioni ma mbeca mahutetie aruti a wira uria woire mbeca nake uria wakenengerirwo ego kohoro wa mathabari maguoko ga horo wamo thabari igiri cia China thabari ya America thabari ya guthie Slovakia thabari ya guthie South Africa ciothe igoka mamilioni ma mbeca tondu kurathia andu 5 6 tukoria atiriri marua ma invitation meha tono ginya witwo no muhaka witwo watho wa thirikari ugite o na nyambe ngwire o kuma ria ndatwikire governor ndire ndoima Kenya tondu ndire ndetwo ni thirikari na tuthie na tikuga ke abugo thira investment no ndire ndoima no ginya o invite so rehe invitation na invitation ciukaga no karigwa atiriri ura invite ugi taru no ngwire kuri andu marathire Nebraska na Kenya National Chamber of Commerce ni ndoigire ndigũthie ndarora Nebraska ngayuria atiriri niki giki ndiathi guteithĩria Kiambu Kiambu ikugunĩka atia ni kurathie to Dubai ni Chamber of Commerce ni ndoigire ndigũthie okay riu ri mbere no muhaka kohe na invitation letter wa keri no muhaka mundu uria uracaria marithiti akorwo ni pre-qualified travel agent nigetha akorwo ati mathogora maria aracaria ni mega gutiekaga uguo wakinya kuria ungituika nduguthie Santa Fe uguthie Detroit no muhaka wandike marua makuga ati thabari yakwa yathiaga no ni undu wa unavoidable circumstances ni twacenjio na rino ni copy ya marua mau na expenditure cihano maundu mau mothe gutire to gukorwo hi governor thabari cio ni citeithĩtie Kiambu igakinya hau ikinyete ciarĩ cia benchmarking ndire handu ona hamwe nyonete ndera gukwira ati thiini wa kuma doka ni twaritie na US government na tugakorwo twi among the 7 counties iria iheto priority ni US government na tarugo mena mbeca maraturehera cietagwo Empower ni ndathira embassy haha ya America ndiaicire ndege ngithie maundu maingi mekikagira guku kuria guthia kurika Slovakia gwathiite kwari uhoro atia wa guthondeka factory ya fertilizer to ni ndakima advisor ngamera umenya ni kuri fertilizer ya thumu na ni kuri fertilizer ino engi koguo ri tukoiga atiri tutige gutira tukiuga thabari icio ciothe twacirora ri yari conduit engi na ithui tukandikira officers acio marua tukamera you have to account tondu ithui turacituire private visit na marua copy ya marua mau ri tugatumira EACC kiurie kiria senator araturia ni riri ni hindi turamenyire ni hindi turamenyire tondu wa riri tutingehotire gwika investigation twite DCI tukimenyaga ati kwina audit irathi na waingira thini wa report ino ri ugathie ugakora uhoro wa procurement andu aria procurement yothe yari totally abused andu aria maraheo wira ogone barabara kana thitima ni kambuni related ina directors amwe kugu ni kambuni cioikaine ciaratao kana ki na report yo haha ithui currently before kuheana contract no muhaka turore nyamu itagwo C12 yuma kwa registrar igakuonithia directors a kambuni acio nia no wakora haha ugakora ati andu aria mahetwo ni ake family ni related niki ucio ni thina uria twendaga kwaria thiini wa senate nigetha andu a Kiambu mamenye no tugiuka tugistop no ringira kuga tondu mauru ni maingiri kiuria kiria ni ndireyuria ni giki niki giatumire senator ato stop
ku present report ino yothe kuri andu a Kiambu nigetha atuike niwe uriririzaga to doses tunini ithuĩ nĩ twahotire kwaria na chairman wa PAC na tukimuthaitha tukimwira areke the senator aikare thi aigua maundu maya mothe ri akoragia ciuria atige gutu stop kiuria gwa kiuria thina uria wari hori na niho tungienda kuga na andu a Kiambu mangienda kumenya ri miaka iyo yothe ri iri na nuthu wa Ititu athukagia Kiambu ri senator wa Matangi niwe wari senator na niwe wagirwo provide oversight na niwe wagirwo ni kuhuha biringi oige guria ni guthukire biringi yahuhirwo ni MCA biringi yahuhirwo ni ni ndira tu clip inya ndi kanitha-ini kuria Gikambura ngiuga angikorwo kurutithania wira ni kuga tweke maundu maria matari mabatari ni ndikuruta wira nake riu ri kiuria ni atiriri niki giatumire senator arege ithuĩ tukorwo ni ithuĩ present report ino tondu ndiratuhutia andu a Kiambu mamenye no akienda atuike we mwenyewe no orimiririzaga kanini gwa kanini wake ri ngoria atiriri na hau ni kiuria ria guka haha ri no ngumurehe ri kiuria kiu ni ngamuria kiuria kingi ona ni ukamuririo ro hau ni very important haria bururi urorete mundu kwamba ku declare interest no ni undu senate yagirirwo ni gwiciria muno tondu nginyanagio no muthi twina governors mari senators Anyang' Nyong'o Ronyangapuo na Kiraitu twina senators mari governors na riria udeclarate ni urenda giti kia governor na ni uraikara haria nigetha urie governor ciuria ri ndigwiciria no utue governor ucio muraika muno tuike wenwe utari muraika. It is natural, natural practice ati no muhako thukie mundu ucio muno nigetha ukiuma hau akorwo ati ni athuka na andu othe ni mamumenya nigetha ukorwo wina giti senate ndi kwenda gukorwo ikideclare conflict of interest aikoni wionanitie ni urarugama giti kia governor ikara haria kana uikare kando ni ugoka kuheo uhoro waku. Haya, good. Riu reka tuke hari marwa ma EACC wa mandika thutha wa gwitwo ni Senate ndinandika thutha wa gwitwo ni Senate kana wamenya ni gwitwo ni Senate ndathoma report ino twathi through report ino na andu akwa ri ni twathire tugikora cases nyingi muno uguo ndakwira cia criminal nature ukona kwi barabara ciathire ikiheanwo gutari budget according to PFM Act uguo mundu agirwo ni kuohwo tondu agithie kugura ona endu utagithie kugura mburi utari na mbeca so twarora ri tuona maundu mau taru icio impress ri icio cia 235 million ri twarora mbeca icio muraria uhoro wa 552 na by the way mbeca icio cia 552 ona itiriflected wega mbeca icio 552 he vouchers cia 171 ciagire tondu ciari EACC ciakuitwo he maratathi moetwo ni EACC igiuka ku investigate ria auditor mokire matiakorire maratathi mayako na ithuĩ tukiandikira EACC tukimera marao senators auditors mahote gukorwo me access mena maratathi riu guo ri ni ndathoma report ino ri ndona maundu maria meho ma criminal nature ri ngiuga riu ni haha tiri undu ingihota tondu ikahota guthie ku defend kuria Senate ngithie kwa EACC ngiuria advice okay ngimera atiriri angiko he undu ndahithaga ndagithire gwithitanga ngimera atiriri uria ndona report ino ti njega hena kundu kuingi muno of criminal nature na no nyende ndimunengere nigetha mukorwo mukimenya wiro ciro ria mugeka atia mukarumirira makinjira atiriri thie na mbere wandike utwandikire no tufuandire okay ungiekire uguo wamba kumenya ati auditors ni moiga uguo ndungika uguo mbere tondu ariri no ikorwo imaris kana ko ni wikite investigation. Haya, good. Kiuno wacokia milioni 200 ma kindu kuratuka EACC ni mbeca manyitukitie kana ni maratathi macio no gwekire atiri aga kwi mbeca njokie kwari ko investigation ine ya barabara maundu maria matumire Waititu akorwo agithie EACC ri investigation ya maratathi mamwe ri ni muoirwo nigetha magakathi gukorwo me evidence
riu atwaro igoti-ini riu maratathi mau moyo na twina list EACC ni andu ega muno tondu moya maratathi ta maya ni moigaga tua iratathi kuma riri guka riri riu mau ri menamo ti mbeca mena maratathi worth mbeca icio maikarite namo no riu uria turoiga ni atiri korwo ni hari na cooperation njega ya auditor na audited ri mangierirwo thiei maratathi mau meko me EACC okay na riu ri ni twirite auditors ati macoka ri ni weguthi korora maratathi mau me EACC haya ndirona wina mafuku meri haha rimwe iritu riri ni iritu na rihana ukorwo na uhoro riri ni rio rina uhoro wa Kiambu wa miaka igana wa mwaka ucio mwe 1819 ungirora ibuku riri nigetha nyambe ngwire ati uria twekire ibuku riri rithiete nginya page 77 na ki kwina annex nyingi muno rithiete nginya page 94 igacoka igakona annex nyingi muno eno riu nio 1819 yathira nie hende ya Waititu nie ndoka ino nyende kuriona tarione kuhutia no kwega kuhutia na guthoma kiugo gwa kiugo mwaka wakwa gaka niko karipoti karia audit mwaka waku ni wa Januari wakwa ni kwambiriria July 2019 nginya June 2020 yona yandikitwo financial year 1920 okay thutha wa kwaria na maodeta muno ri ici tikinyete page 25 ni maodeta maya Ananse Mananse na ici ni cio riu nie ngacokia ci ciakwa okay tondu uria twekire ri twakora maundu mau mothe mekitwo tuhoro wa procurement ukaiguaga ati kambuni iraheo andu ririte ndima family na kiri tukirugamia tugikira new procurement order tukiuga ati tariu uguo ati no mwaka wetie C20 tukiambiriria uhoro wa procurement ati no mwaka ko wina procurement plan ucoke uthie ukorwo wina budget nigetha uthie o advertise weke evaluation weke uruta evaluation report tukihaya a new qualified director wa procurement tugicoka tugikorwo internal audit gwire internal auditor aturaga kona-ini wiki tondu ndagirirwo gukorwo agika internal audit na kuiga maundu maya ithuĩ tura expert ile internal audit ina andu 12 principal auditors ati gutiri kindu kingi procure guteketwo pre audit okay riu tugicoka tugiuka tugikira directors wa finance director wa accounting riu maundu mau mothe ri nimo mahothe luckily enough gwire mwaka wa 2018 twaingira oro uguo mweri wa kenda EACC magituma team nigetha Kiambu eko assessment wanyita ti matinoka gwika investigation marenda kuga ati moka gwika kindu gitagwo risk assessment magika mieri 6 na makionania ati Kiambu uria ihana itagigarurira kwina kundu kuingi muno mbeca ingiurira report yo igithie ikihithwo nie ndoka ndatwika governor ni report yo ya mbere ndarutire na ni warikana na EACC muthenya wa go celebrate the International Transparent Day twekire Kiambu ni mokire na bakiuga ni mekwenda kuona progress tukiambiria ku implement risk assessment ya EACC so nikio ndirakwira report yakwa eigana oguo report yo eigana oguo ino nao ni ndunguma na kayona rio no ihinda rite kuraihaniriria muno tondu ni 2017 ni ta miaka iri ndweru haria riu iyo yathireire ri ndweru iyo yathirire 30th June 19 niho yo yoere na riu niho yoere chuma ni continuous haya no mundu wi Kiambu ranjira atiriri hindo wari deputy governor wa Kiambu Waititu ni ahagurirwo ni athire murigo uyu ugukuo no mbeca ici igacoka atia kubatie gwikwo atia na wakire ogiteini kwagiriro we wa mbere gukorwo ndi giteini na hau ona senator ni agwetire kuria niguo ndari deputy na koguo ri no be responsibility ya maundu mau munyaka ni atiriri ndiathire Slovakia ndiathire China ndiathire South Africa ndioire impressed icio cioyagwo nie ni ndonire ndikurathie uru
na niguo ndoigire atiriri ndina ka video haha ona no nguhurire no ngwikia haria uikia ndi kanitha-ini wa Gikambura ndina maithori maingi muno tondu nderire atungatiri mahoere na ngimera atiriri ndiraiterwo mai wabici yakwa ngoimwo ngari yakwa igathie githukagira barabara-ini ni undu wa gutuika ati ndiretikira tuike maundu maria mamwe marenda gwikwo na ngiuga atiriri angikorwo ni ndina choice kaba ndege kurutithania wira nake angiko gwika maundu maria matari mega ndinayo haha thina wothe wa kuherio kwa Waititu ndeheririo nundu wa senator gukorwo akiruta wira kana akiuga weheririo nundu wa inegene riakwa na tuicoka tukinyitana na MCAs ni ona hindi yo tutiaiguithanagia na MCAs ni ndari njira yakwa na MCA mari njira yao tugithie tukionania ati twina common good tukinyitana na tukimurehe thi no kuri ha mbeca ici ina maundu meri tumwana tu very young people ucio oete 60 million ndahurire EACC na turumena report ino maranjira next week magathie ku record statement mare ko thoni tumehithe marua o enyewe tukamera ma show cause kiria tutangi matikira disciplinary action no ria mbeca icio ingikirikagwo itingikirikavika million 60 igiothe kurikavika but athie kuria EACC ni akonania evidence ugu aroiga ati oyaga akanengera uyu anengeraga ri tondu ari okwe thirikari-ini gutiri kundu mathire thirikari-ini ucio wari chief officer ri ni agagikinyirwo erwo atiriri tatuonie ici ri watwaraga ku wanengerwo ari thirikari-ini yaku acha ari seconded kuma treasury mwita treasury koguo ari thirikari-ini ya treasury uyu ungiri githe ndakiri guku githe ndurona na wario na wothe ona makorwo matari kuo no marakinyirwo guoko kwa watho ni kunene koguo icio ri ndikahota gukinyirika aya thengiũ reke rĩu ndeto icio tũkinyie hau hangĩ tũkoria senator wa Matangi oka no wandigira ciũria cia kũmũria yes tondu ũndũ ũrĩa wĩna batari nĩ kuga atĩ na mũndũ akorwo very frank oige atĩrĩrĩ riboti ĩyo nĩ ya mwaka ũrĩkũ no warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya riboti ĩyo no nĩ ũru mũno guthie kuga maundu ukera andu a Kiambu loses 552 million ikoneka taira ira Nyoro governor mathina maya mothe nimo matumite Kiambu ikorwo igicoka na thutha tondu 552 million ni ikorwo ria ndokire mwaka umwe na nuthu ri ingiakite mathibitari maigana atia ingiakite barabara cigana atia mundu akorwo frank atige go pass back oke access Kiambu umuthi ikinyite haya mukiruga matigiti umwe na Mheshimiwa Waititu ni wa muwi uria we wa muwi ati nikagia mahigai tondu uria twanoka haha ni tuoka haha maita maingi muno na tukoiga atiriri tukunyitana turi atatu nigetha weri atuikagirie mahiga tondu kwi ngoma cienda kuhurwo na mahiga ni na ni ndohote kuruta wira na kega kuya atuikaga ati ni kuhoya ri hoyagira ngoma iria itahuragwo na mahiga koguo ri na andu a Kiambu enyewe ndui ni magitukorire magitunyitithania koguo ri I'm not totally surprised but tucokerie Ngai ngatho tondu ndi governor ni undu wa kunyitana nake haya Kiambu mutikoretwo mukiriha contractors rugano ru ni twiriga kuruthoma contractors pain as Kiambu debts accrue ndina mundu mwe warutire wira wa citagwo ate ici cia kuya giko Matangi mahuti macio na mundu cio ni gutaho beans ndira mumenya eta manyota ni wamuona na ni gutaho arataho ndi ukumera atia na hari ona ungi uretwo Jukia Jukia ona keti murehe Manyota Limited ni we ni ndimwira ni twaritie nake thina wambiririe haha tondu kwambiriria kuingira ria twaingirire twakorire mathire maingi muno tugikora nginya garage ciothe ihingiririe ngari gutire ngari raririzwo tugikora kwina andu ma supply riu taru uguo roiga maga supply amwe nita makambuni mamwe roiga ma joint directors andu a matawa mekirite matawa na matiari arihe riu ni undu wa mbeca tondu riu ndungithie Slovakia no thie China no thie ku no tigie mbeca cia kuriha hindi iyo mari current bills koguo ri twaingira ri January 31st ri ria ndanengereirwo authority ya kwambiria kuinika mbeca ri
tukiambiriria go prioritize na tugikorwo twina auditor na auditor ni atuheire mwaka ucio ati eligible bills share 1.8 billion na nigwera gukwira ona twina thina iriaga na mbugi kwiri ugwati ona gutuika ati ndatuika governor mweri 31 January mweri 13 mweri wa 3 covid ikiuma munyako uria twari naguo ni ati ni twambiriire kurikia thibitari ta Tigoni na Wangige ni twacirikitie na cietagirira o kuingirwo tu tondu korwo tutiari thina uria tungiari naguo ni munene muno ona covid yukite ri ni twarihire 1.64 billion pending bills na gugikorwo kwina 480 million ciari pending bills no itiari eligible auditor na auditor general uyu gathunguru kwari ni uri ondo wakire hau mbere akiuga 480 million ti eligible na agitwa advice county ciothe akiuga tuthie to appoint audit committee ya gwika audit ya pending bills gukiamba hindi yo tondu waiti twari kugwithie gukia point andu mari fani uguo ni ndoka ri ngiuga andu aya tio mekuruta wira ni ngi appoint mundu ungi report yo ni yarikire na out of 4 itegwire mbeca icio ciothe ni tukuriha no ru period yo ri irokite inyitanite na covid tari uguo no gwire andu ari othe tuthondekete kuria Tigoni aria makoretwo makihona mbeca iria tuhuthirite ni mbeca citu cia county korwo gutiari na covid mbeca icio tungiathire kuriha pending bills however auditor general ni appointed another audit committee na ithuĩ ni twikirite 1.4 billion shillings thini wa mwaka uyu cia kuriha pending bills moko ciriha hi na priority first come first served riu tocio manyota ni njui ni nditwaritie nake nena mathina maingi muno ucio ni tukumuriha ni first come first served ni tugukorwo twi compassionate tukarora mundu uri okire na thina muingi muno no twiritwo ati ni first come first served ona thina umwe twina guo ni kwanjia ri governor tutanoka hari thina umwe na twaheo exchequer ri exchequer yuma o mweri o mweri koguo no tra expect ati mweri uyu ri ni tukuheo exchequer twaheo uyu wa kendo wa August wa August turihago ta mushara warikia mweri wathira ni no ta mushara tu wathira ni kionaga ringi ni tuikara mieri 3 tutari ari koguo turahopuo na maundu ma turakionanga hihi matigo to affect no riu ri ungiona 1.4 uguo ni kuonania no turihe milioni 110 o mweri haya ukwenda kuga thina ungi thina uri ungi twina guo ri ni tigaru pending bills twina thina wa current bills ri ndwi pending ni gutuika ni ya kihingirwo mwaka ucio na gikate current ni mundu uraheire athie athondeke barabara mweri wenana kana mweri wa 5 mwaka uyu agithia githondeka barabara na akirikia agieterera murihe ndumurihite riu twi mwaka mweru ni turenda gwika procurement ukamwira atiriri ndenda uthondekere barabara kangi oya LPU agakwira ikara na LPU ciaku tondu ndeu ndeheirie ingi uguo ni kuonania atiriri ona mawira ma county ni undu wa current bills na pending bills matirahota kurutika riu koguo ri na andu makoiga atiriri ni county ri mirwagira haraya koguo ri one of our biggest priority right now ni kuhakikisha na nitwaritie na controller of budget tondu agiuga turihe pending bills ciciki uguo ni kuonania tutire wira ungi tungiruta county no tutigire gatirisha ga kuriha pending bills ona niguo ngwiciragia atiriri mwatumiro 1.4 ri kamutangikiria ciothe 1.4 ciri maundu maya tutingihota gukiria tondu ari andu mena ruo rwa kuruta ira tutingihota gukiria tondu 1.4 billion ni cia waguo kumwera milioni 100 tu tondu ari ri nawe urarihwo o mweri ukarihwo ringi wahota kurihota 800 million warihwo 800 ri ni ukuriha mishara ni ukugura maguta he maundu gugika riu no ukihingire county ukire riu hau niho hokagira ati ubange wega wira ukoragwo wi muritu muno na wona ugicoka kureherwo maundu maya mangi ri toro ni urire mbere kwanja kuerera na ngwire hau kuerera county
ikitwo maundu maria Kiambu ikitwo ndirakwira ona ni munyaka tuhotete gwika maundu maria twikite ithuĩ enyewe na andu aria moe andu a Kiambu aria mara appreciate ati nima gutire gatura gatari na barabara irakwo nima gutire gatura gatari na matawa marekirwo nima gutire thibitari iraga ndawa despite mathina maya mothe ati uhoro wa payroll na iha payroll itu to 48%. Kiambu itumagirwo mbia cigana nigetha tuhumuke? Well, kwa mwaka cioka ta cigana cio? Kwa mwaka ri cioka ta bilioni 9 kia 9 billion. Tugacoka tugakore kiruta 2.5 billion cia own source. Tugacoka tukaheo conditional grant. Ciete billion ta 13 uguo. 13 billion. 13 billion. Cikaga yote hi no umenye. Riu ri 13 billion ri na cio riu uguo riu cioka tunaigua riu conditional grant ri iragwo ithie gwika mau na ndikanagere handu hangi. Gwika mau direct. Direct. Na riko no UK no. Riu iyo riu ndungitara. Kindu kiria turatara ri ni iria iroima kuria exchequer na cito cia own source revenue. Wona cioka ri on average riu icio 13 ungigani ungeria conditional ri igutigara kindu ta 11 million uguo ungigaya na 12 months ri uraheo between magana 800 na magana 900 o mweri milioni magana 900 o mweri kege kwire nigetha andu a Kiambu mamenye thiro wa twina guo mishara umuthi thiini wa Kiambu ni milioni magana 600 Haniki. That is 48%. Na ginya audit yo ne yugite yegera ne riri. Governor wa Bereri akiandika andu. Agitua guthie mwisho wa 2016 ri ukiandikwa andu 1,000. Governor wa Keriri okari ambiririe kuhingura. Akiandika andu ni wakiririkana ginya aria metagwo Kacoba. Gukiandikwa andu makiyurio kwari na thina wa andu aria moimite municipal authorities tondu andu aria moimite municipal authorities gutingiari na bata wa kwandika andu aingi no nawe tondu ni woka ni watuika governor ri ugikiandika andu namo matiari qualified riu ri wacoka ucoke ume hau uke riu ni tuoka covid twerwa atiriri no mwaga tuongerere madagitari tuongerere ta 300 aguteithania okay riu ri ndakwira atiriri mbeca icio cioka i 900 ri angikorwo mishara ureheria 600 ri watigwo na 600 ucoke ni urigura magutari ni urigura maratathi ri ni uririha pending bills hau ni hena thina riu ri solution itu ri ni kuongerera own source revenue nige tondu own source revenue igikinya ta bilioni 3 ri o mweri no tuonage 200 uguo ni kuonania ukiumia ri no tuonage milioni ta 50 hau niho hangituteithia guthii na mbere. Thank you Governor James Karajanyoro twambe tuikirie tugicokereria ni ugutwira ni ki murerana na mutongoria wa ODM Raila Odinga mwekuonango nake ona ira murari nake ngesha mwiroreri titago kokumago sana twacoka rĩera-inĩ Governor Nyoro kuma Kiambu County tatuhaici cia we na mheshimiwa Raila Odinga mwikuoneka maita maigana ona Raila ari gukanga Kiambu na ndwagaga tutararikia hau ri ngora kuga atiriri ripoti ino no iguthie na mbere na gucambwo na kwirwo uri hana nie ndi guthie gucoka kuria Senate nigetha maundu maria mothe mbeca iria cia Kiambu ciurite ihote kurumirirwo ripoti ino already ina EACC na officers ari othe mundu uhutitio ena marua na ni egwitwo ni EACC koguo andu a Kiambu makorwo mena thayo makimenya atiriri ripoti ino korwo yari njega waititwo agitura governor nikio giatumire akorwo atari governor no wa ripoti ino koguo ri ucio ni twarikia riu ri Kiambu ri na ndoigite muthenya ungi ngoiga gutwikite ta githurano gia Kenya kireko Mount Kenya tu gutire kundu kungi kireko tondu andu ari othe marenda giti ya kia president othe marathiuruka Mount Kenya ona aguthuka Mombatha agacoka ndita mundu wina mucii guku agacoka guku uguo ni kuonania atiriri Mount Kenya twina muiretu na muiretu ni arendwo ni andu aingi muno no gikorwo we mukegu muno gikorwo we muiretu arendwo ni andu aingi muno ukorwo nawe ndurebanga
ithuĩ ũrĩa tugĩte na ndĩroigire mũndũ wothe ũrĩa ũkwenda gũka Kiambu ũkwenda gũka kũheana agenda ciake wa mbere atwĩre ũthii wa na mbere witũ wa Mount Kenya na Kiambu gũkorwo ũhana atĩa wa kerĩ atwĩre thirikari ĩno ũrathondeka rĩ ithuĩ ũratũhe kĩ gitũ kĩrĩa kĩho rĩ nĩkĩ na tũtige kwĩrwo atĩ nĩ namba 2 nĩ namba 3 ona ithuĩ no tũkorwo twĩ namba 1 twambe tũikare thĩ tũiguithanie wa gatatũ ithuĩ tugaga atĩ tũraingĩ mũno gũtirĩ kũrũ tũtarĩ andũ aitũ meramu andũ aitũ me Bomet andũ aitũ me kũndũ kũrĩa kũngĩ ũtũikare thĩ ũtwĩre atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna thayũ andũ aitũ matikoha mĩrigo moke hĩndĩ ya gĩthurano maũndũ mau nĩ mũtũrenda mũndũ wothe ũrĩa ũrenda gwĩtia ũtongoria wa bũrũri ũyũ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ehera oke thĩinĩ wa Kiambu nĩ gũkĩte mũndũ gwĩtwo Raila maita merĩ na ngakorwo nake ira tũrarĩ mathiko ona nĩ kũngora arangorire mathiko ma sister George Gicini kũrĩa Gesha nĩ kũngora arangorire tũragĩtwarana hamwe na ndiroiga ũguo ndiroiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ oka na ndarĩ aratwĩra wega kĩrĩa tũigĩire okay nĩ tũgũkinya handũ tũmwĩre ndũgũka rĩngĩ ũtatwĩrĩte rĩu okay ona ngoro nĩ mathiko kana nĩ ũhiki ndũgũka rĩngĩ ũtatwĩrĩte mũrũ gwĩtwo Musalia nĩ arokĩte na tũgĩtinda nake na ngĩmũria kĩũria kĩu andũ aya arĩ ũrona haha maroria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũmakuĩire kĩondo gĩaku rĩ kĩohoro wa Mount Kenya rĩ nĩkĩ ũkuĩte okay na ndĩngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe rĩ including the deputy president oka niĩ nĩ tũgũkorwo twĩ nake ndĩmũria atĩrĩrĩ we ithuĩ na ithuĩ rĩ niĩ ndĩ governor wa Kiambu nĩkĩ ũtũigĩire koguo rĩ ĩno nĩ opportunity nĩyo ĩtagwo fair playing field na ũrĩa ũroka nĩwe waragĩrio ndũngĩarĩrio ũrĩa ũtareka atĩa ũtareka ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ andũ aitũ mamenye atĩ wona twagayanio tũkahũrwo ta bibi cia thenge wona twagayanio kura citũ milioni 6 na kĩndũ tukahurwo na tugakorwo turorete handu hamwe ta karagita uria turenda kuga ni maundu meri andu moke matwire uri kiria mena kio gitu matuhe assurance tuiguithanie twandikanire wa keri gukorwo ati gutiri andu maroka kugayania kura cia Mount Kenya maundu macio governor Nyoro mwagite kugweta uguo niki 2017 tutingegwetire 2017 tondu twari na president witu riu Uhuru Muigai wa Kenyatta uria tuoya atiriri gaka ni gaitu gagwiciarira na interest cia bururi witu na gukihana ta kwagya kiriko ati Uhuru yake 10 na aruto 10 kama kugaruruka uri well dioi na dikwenda kwaria ndeto icio tondu ni ndio ndia kiriho ni ona ndari deputy na nuona nginya makanitha no marakiuga ati nimekuhota kumaiguithania hende toimwe tutangihota ithui kumenya uria ciathire na no twende muno bururi ukorwo wina thayu korwo president na deputy no mahote kwaraniria na gahe ici ciothe ciere ogone nyamu ta BBI irari nyamu njega muno maundu maria ithui ta ithui taru ndahe basari ngodaga ndirahe kana basari ya ciringi 2,000 ka 3,000 na karathi cukuru ĩ Murang'a tigiti nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra basari tukaigua kũndũ kũngĩ maraheo basari 94,000 ĩkũmũtwara nginya gakinya university twarora representation tukona kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ mega thĩinĩ wa BBI no ria tungika ni tutigate BBI ona ria tuguka kwaria nao tumere ati thutha wa uhoro no muhaka tugacoka BBI nigetha ithui turi andu a Mount Kenya na andu a Kiambu twakorwo tugiteithika aya good no racokia no raciraga ona mundu etagwo Dr. Paul Kefisho arajira ngwire no raciraga Kefisho ni aroraga ageni aria ndehaga uria ciuriria marorio no ria maracicokia thank you akahe Max Dariki interview na rajira ha gucira Nyoro ni urahota gucira reke ngutware kundu gwetagwo Bibilioni kiuria kirorio ni macharia wa Bibilioni hello Kamau, kindly ask Governor Nyoro why he abandoned construction of Bibilioni level IV ni nabashigana 4 do riu ni enjoy cia kwa hiyo ni cia turehagira thina hospital after promising to complete it yes. na ugitani ukurikia thibitari macharia ne gatho muno
riu mani mo mathina mamwe ona meha thini wa report ino tondu wambe umenye 2015 Mheshimiwa Kabogo with good thinking nionire ati mweno wa iguru nduri na level 5 hospitals at level 5 hospitals citu ci mweno ria wa irathiro na kiambiriria thibitari inya kiambiriria thibitari ya Thogoto na ya Tigoni na ya Wangige na ya kuria Rukuma. Thibitari icio ri 2016 kwi mwaka wa githurano ri itia ni ciathire igituika stalled. Governor Waititu oka ndathire na mbere na kurikia thibitari iria ciambiriirio ni Kabogo. Athire akiambiriria thibitari ciake igiri akiambiriria, which is good tondu kundu kuu no kwendaga thibitari. Akiambiriria thibitari ya Bibilioni level 4 na akiambiriria level 4 ya Githunguri. Riu ri urore atiriri ukiuma Kiambu ukugera Tigoni ukore thibitari tari ndiku ucoke uthie Bibilioni ukore thibitari ya mbiririo. Ni riria ndokire ri no ta Ngai wanjiraga ati covid ni guka na ngiuga ni ndi kwambiriria project ona imwe yakwa ona njui ati tari Kikuyu na Kabete gutire level 5 hospital. Ngiuga ngwamba kurikia thibitari iria ciakagwo na barabara iria ciakagwo na hau niho ndateithĩkĩire tondu ndaikirie mbeca nyingĩ muno kurikia Tigoni na ngirikia Wangige. Thogoto tugikora nginya contractor ni athire na ngetwo ni Senate na hindi riu turamekereire mbeca ni tukumiambiriria. Ngiona atiri ni undu covid ni oka ri tutingihota gu continue na thibitari ya Bibilioni na thibitari ya Githunguri. Tukiuga twambe turikie thibitari ici ingi. Ni ni twaritie last week na contractor wa thibitari ya Bibilioni na turarikanira hena milioni 40 iria agirirwo kurihwo nigetha acoke na turarikanira nake nie ni ngumuriha mbeca icio twaheo exchequer ya mweri uyu na ngimwire haririe acoke nigetha ambiririe thibitari ya Bibilioni. Thibitari ya Githunguri ina mathina tondu thibitari ni irenda mbeca nyingi muno, irenda milioni 100 hakui 7. Nie ni twaritie na munene wa bururi na tukaiguithania na ndia ona ndoima haha ndathi kwa Mheshimiwa Kagwe ndathi gwake nigetha tondu twarikanire tugucaria mbeca nigetha atuteithie kurikia thibitari. Koguo ri ndiari deliberate na ni ngumwira thibitari ya Rukuma ni tukamihingura mweri wa 3 riu ndikitwo roofing. Next week turahingura thibitari igiri, turahingura thibitari ya Ruiru na ya Wangige ona gutari na covid. Koguo ri ni ngwenda kwashua andu a Bibilioni ati thibitari yo ni ngumiri. Haya, reke thome message ciganona kaira governor kundite tumae thome message ciganona iria ciroka guko studio. Taru he mundu gwitwo Bogua ari kuria Gatondo. Bogua kuma Gatondo aranjira uhoro wigie dawa thibitari ya Gatondo undu ucio urorwo kiu ni tukwandika dawa Gatondo tondu ndenda gukuria ciuria ciumanite thutha turekie dawa Gatondo Bogua. Aya mundu ucio ungi ni mundu urenda kumenya uhoro wigie ki arimu a Nathari ECD etagwo Njoroge West ari kuria Limuru ni ugitani kwandika arimu a Nathari na mongerere mishara kuma mweri 1 July 2021 what happened na kiuria gia gatatu nigetha cinyitane ucicokie ciothe hamwe. Ni mundu ranjira say hi to governor, mwambie watu wa Kikuyu wamefurahi tondu mai ni maige, mai mari all over. Riu ginya andu kuria ndeia marethamba na shawa. Dr. Morris Washeke no ukiaria cia mai ri he kundu gutari mai gwitagwo rari. Kikuyu mena mai no rari gutire mai. Governor njokeri icio ithatu turiki muno. Waigado wali horo wa dawa cia Gatondo ne Bogua areto Bogua no nyende namba yake Gatondo thiini wa mibango-ini itu ni twetikanirie na tukiheo nginya green light ni His Excellency the President tukiuga ni wega kuoya thibitari ya Gatondo tuminyitithanie na KU referral no ngithie thibitari ona Bogua no akwire thibitari umuthi ihana ta Nairobi kindu kiria na riu management yayo ni ta yatikirwo DKU no ithui taru med soup no witu ni collaboration
tureka na KU ya miaka 3 no nyende kumenya thina ucio tondu dawa iria ikoragwo ithina hindi ciothe ngikaigwa thibitari teyo ati kwina problem ya dawa ti Panadol na ki ni dawa cikoragwo cia mirimo itagwo non communicable diseases ni dawa cia diabetes na hypertension no nyende kumenya na ndagitari wakwa Dr. Murega Ngwĩciria ni araigua umuthi athie tondu ni kindu ndoigire ndikenda kuigwa ati thibitari ndiri na dawa ona kaba twendie mutoka tuthie tugure dawa koguo no nyende kumenya muno oro cio wa gatundu oro wa ECD teachers a ECD reke ngwire angikorwo ni kuri andu mangiuga ngemi na angikorwo ni kuri andu ndeithitie ni arimu othe a ECD arimu othe a ECD matiari andike maheagwo allowances ngimanyito the ngimandika magikorwo ginya mena medical magikorwo mena ginya uhoro wa NSSF agikorwo ni kuri ona no nyende hihi umwe andike kuri andu makenete ni arimu a ECD riu maheo no muhaka riu magieterere nigetha mekwo evaluation kuringana na qualification nigetha maheo increment ya mishara no macoke manyite na watiriri mereto kumogera mweri wa mugwa na manyite atiriri nayo covid ni weo na mo mathina ni mo mau koguo ri tuthiaga o kahora no ndakwira ngikorwo ni kuri andu umuthi mangicokia ngatho ni arimu a ici to tuigire mwana abaga kumena kana kwenda cukuru kuringana na uria ona nathari ya haya mai marari kikuyu mena mai riu na ndia maretha na shawa no rari ni njere kuigwa gutire mai riu ri ona rengira gukwira ri twathire by the way thina umwe wi ha thini wa report ino ni ati mundu ucio enjete borehole ta 50 o kwenja tu na kuhinga kwenja na kuhinga tondu wenja ni milioni 3.8 million wakinengerwo kanyamu gaku ukahinga kwina borehole ta 30 na kindu thini wa Kiambu twina borehole 130 cienjetwo no itirauma imwe ni cia kirwo na CDF no riu ici cia ni borehole ta 50 thini wa borehole 12 ni njikirite machini koguo ri uhoro wa mai no ndimere no njire andu a Kiambu atiriri angikorwo he thina ngunina tugithio ria turathie ngunina thina wa mai gwenda ukwira rari problem ni and you can understand tondu kwi iguru mai mabathi for instance maikurukaga rimuru no matihota kwambata na iguru ko plan ya twina masho plan ya kindu ta 230 million ciarari ni twambe tukorwo twina boreholes hataru haria soko mjinga he borehole eho na riu uria tugwika ni kuingiriria andu kinari ni turanjire borehole igiri kamae twina borehole no muno ni mai maroromo maria maikurukite ndia matige kwamba guikuruka tweje borehole ingi ya kwambatia rari koguo plan ya rari ya mai twinayo haya good igere tu turekie no governor ari guka studio ri ciuria cingihaga na tondu na nyu mukire andu mebise muno ndigitura kurehaga haha rucine reke tariu ri Joyce aruga atiri ni ulizie governor wetu Dr. Nyoro kuhusu bars and restaurants tuongezewe masaa kama Kajiado nigetha tuote kuria license Kajiado kunyuagwo mathaa maingi me mathaa maingi ukira Kiambu koguo aroria uria mungika mumongerere time na kiu kingiri nikia thoko ya gitaru igakwo ri Githuraini mwakire henge murauga ni mugutwakirira hare haitu soko mujinga na ndigago na niambiriirio na ndigago thoko cirauma na thutha niki ene ta mwire horo wa riri wa mathaa ma andu a njohi na irabu na mikawa na thoko ya gitaru undu ucio ni mwega muno na ni twaritie muno na chairman wa Bars Association na nema ni ta hena discrimination na doima haha ni guthie wabici ya CS wa tourism nigetha tuhote ku get clarification adu a Kiambu maroiga atiriri watho wagiriire gukorwo ati marahinga batha 3 na makoiga kuria kungi ni kurahigwo batha 3 no commander na thirikari ya county commissioner eka insist ati basi agirwo kuhingwo thaa 1
riu hako hena discrimination ya muthemba na angikorwo ungirora riu handu ta Rwaka urore mweno ni Nairobi marahinga thaa 3 na mweno ungi ni Kiambu marahinga thaa 1. It does not make sense. COVID nditigagira barabara ati tuike ati ndigukora Nairobi kuma Nairobi thie kuria koguo ni ngwenda kwira andu aba Kiambu ati gwikinyia umuthi ni ngukona clarification iyo kuma nginya kwi IG nigetha tukorwo twina very clear clarification ka ni thaa 1 ka ni thaa 3. Good. Tondu ni tuonete atiriri riu turoigire atiriri tuguikara na COVID na ndakena muno ria mukoragia haha ati muongerera ona matatu ciambia ukuana COVID ndina nene hamu turaikara na COVID riu uria tuguika ni twimenyerere riu ona ngorwo ni baari ni andu merwo mukinyua ri mukimenyerere ona inyui no ti kuga mathaa kana ki koguo as well as I know president hi ni ku review protocols iri no ino ya Kiambu ni ngumirumirira. Haya Gitaru market ire gwera kumacokeria gatho wa Gitaru tondu ni twaritio horo wa thoko icio ndina thoko 4 in fact ndirari guthie kwambiriria Gitaru market tondu ndimihete nginya contractor na ngaheana matawa na ngaheana karami ga guthiururuka ndirari ndimiambiririe kiumia giki tiga ni maundu maya ma audit marokire ndina thoko iyo ya Gitaru thoko ya Soko Mjinga karia karakwo ni gashedi kanini thoko ire nene ni iroka na ni hetwo contractor hena thoko ya Rironi ni makire mweno umwe magitigia mweno uyu ungi ndina thoko ya Kigumo ungihamenya ni handu hakoragwo hena thoko nene muno no andu maturaga shedi ni moiragirwo ni break ground thoko ya Kigumo next week ndina thoko ya Gatukuyu na kuo ni tuthiete Gatukuyu na hakoretwo hena thina munene muno na ndina thoko ya Kiganjo. Icio ni cio iria twina cio riu ndina thoko ingi 6 itari thoko nene andu marenda gwakirwo handu na mathimindirwo mahote gukorwo makiruta wira. Twina thina wa thoko ya Makongeni ni ya His Excellency the President hindi ya githurano okire na ni twaritie nake akiuga ni nie ngaka thoko ino no ndiramukinyira nigetha riu mwaka uyu tuhote kumiambiriria aigerere no handu ha gwaka thoko ii tutiambe turihe contractors aya mate no niguo ngwiri atiriri yaciara riwa iniri yogithagia tuothe yaciara magatha yogithagia tuothe riu ri nditukuriha contractor tondu ono cio uranengera guthie gwaka thoko ri agikwo na pending bills ri ndangithie wamunengera kwamba guthie koguo ni turanyitithania maundu mau meri. Thengio governor ni kunjetekeria ciuria ici tone nyingi na utocokia ciothe imwe no ngutumire kana andu me ofisi yaku nigetha mugicirore. Ndacokia ngatho muno. Thengio muno. Na murathimwo muge na muthenya mwega. Asante sana. Ucio ni Dr. James Karajanyoro, governor wa county ya Kiambu na ni interest Kiambu noti cia kurugama na cia siasa. Njoroge wa Githiji Okai mathaa mathiete muno mena Dr. Ann Kamunge ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire gavana ni thoire embe na ile ala bugi kule gwati ni ngatho